ndaingirari akejera atire nga andu maigua ng'ani guku ri magutinda magioka haha makejera marenda selfie sokia murango ucio ni no ni mucoki murango da ngigaruruka ri ngiona mundu uyu kaya honire akiambia kunyita ngiona he ha ni kwanyitana Mwiroreri wa Njahu TV ni ndakunyita ogeni muthenya wa umuthi na ndikireka ringi o ta mutugo uria tukurehagira ageni aini ona andu mena ngano itiganite riu muthenya wa umuthi ni tukumathira rugano rungi rwa muini ureyukireria na ni tukumunyita ogeni guku gwitu nigetha akugeithie we mwiroreri akumenyithanie nawe tumenye kuri imite na tuthina mbere na kumenya rugano rwake. Karibu sana mugeni witu muthenya wa umuthi. Thank you. Geithia mwiroreri wa Njahu TV umwirora wetagwo na kuria umite. Okay, ndakugeithia mwiroreri wa Njahu TV. Hamaritwa ni Magi Mwaura, ritwa ria wini na ritwa ria gibandi ni Margaret Nungari Mwaura na nyumite kundu gwitagwo Kajiado County kuni kunjiarirwo na ngarererwo. Good. Na ukoretie ta munyere ru ngwicirite kunjira umite tetu. Asa. Ni ndi wa Kajiado. Kuni kwa dekoririe kuni kunjitaga gwitu. Yeah. Ru kwanyu mucereto hi muri igana na ukire wa kaigana. Gwitu tuciaritwo turi atandatu na nini ni wa kere kuma kuria thi wa gatano. Utoro waku we munini hihi wahanaga atia? Utoro wakwa we munini kejuge ndwari muru uguo thima mathina matikiagaga no ndiagikoretwo ndina kauru kau ya nginya ndakura ndakirikia cukuru ndarikia cukuru niho mathina magioka financially ndaremwo guthie na mbere ndarikia standard 8 ndaremwo guthie na mbere kukungi uguthomera ku hindi iyo guthomera kwitagwo Munyura Primary hau niho ndathomeire kinya standard 8 kwa 2016 niguo ndarikire standard 8 yes no warikia standard 8 na wauga ni goka challenge ya financial ugucoka urore nako nigomba gwikaranga mucie giteithagia mam tumawira ni hindi riu ngucanuka ndacanuka nyone agaona nini fatie kwiyethera mbeca hote guteithia family yakwa na nani mwenyewe guteithia ndaumagarire ngithie kundu gwitagwo Naikuru au niho ndathire ngiandikwo wira wa nyumba o kuri andu a mucie ndaroraga shosho wa mam hari nini ta maitu ucio niwe ndarorire kahinda kaiganona au niho notice ndina kiheo kia wini riu wina kuria oiga Naikuru ni kuwa notice irana wina kaundu weka ngi na wini ni ndendete kuina muno ona kanitheni ndeinithagia no bado ndietahukitwo no nyine ndathie Naikuru riu ri niguo ndambire kwandika nyimbo o ndiria itari bise ngikaranga ndika nyimbo ndambire kwandika nyimbo cia mugithi ndandika mugithi no haria gwibundithia ngona yanga no nyine no nyandike rwimbo na nditungire riu niho ndagarurire ngiambia kwandika gospel hau niho riu nginotice ndina kaheo ka wini ngicoka gicagi riu ugicoka riu Kajiado ngicoka Kajiado ndacoka Kajiado ri o twikarangite uguo ndirikanaga twari mugunda na mam na twendete muno kurora TV ngiora hetwo mahuti ndehere ng'ombe ngioka ngingira nyumba ngihingurira TV yari ndahingurire Mount Kenya TV ni yahingirwo no hau niho ndacikire ngikora muini wari ho ari interview nake etagwo Stadu Takanyari ngikora nake ari interview ngiamba ngichill hau hanini ngithikiriria rugano rwake ngiona ni muini wikaine hanini ngiuga reke ngerie muini uyu nyone kana no andeithie arikiriria ni aheanire namba ngioya namba yake no akamwira njoe namba yake
ni ndageretie aini aigige ndamera kan ndenda kuina no munyoni uri hainago he aini kanona ndaretie no ugakora mundu ucio ayuko ile ona he mundu he uri ungiaria na mundu ni mundu ucio githaa giaku kana ndari ho uka give up kana no ni ndia kwire ngoro to ndeiguaga ndenda kuina na ndari na nyimbo riu mwini cio ri ndamuhorire after uma hau ngimwira njitagwo ng'ania ye gwito ni handu hana na ndenda ndeigua ndina kiheo kia wini ndenda kuina na ndire na mbeca no ujethere undu ona okoro ni wira wa nyumba ingiona nyine njuke ndute nigetha hote kuina nake akinjira atiriri ndamwiririe tu o wira ndiamwire wira wa nyumba nake akinjuria kana no ndute wira wa nyumba kimwira iona wa nyumba no ndute yes akikinjira sawa he mundu urenda mwiretu wa wira tareke ni gukuhurira hwaini oni tikarangite muno akihura ringi thimu kikimwira agikinjira ni akwendaga athie gwake ndute wira wa nyumba na mena studio so ni mari ndeithagiriria riu rucini rwake ri ndakenete muno ona ndionire toro hindi yo tuku ugikia ri ndokerire tene muno ndokire kindu thaa 10 to ndionaga toro yes na neuga ni akundumira fare na tutiowaine auga ni akundumira fare njukire ndiharirie rucini thie rucini twahora thimu akiuga atiriri haria ngwetereire bia istinoka ikatiriri ndwethe handu ngiona bia uke ni gucokia riu nani ngiona ta anicheza kiambangi hana tadakua ngoro riu ndetha bia o mundu arauga ndari ria mucio niguo ndandetekirie kuhe bia ngioka Nairobi handu etagwo Zimmerman hau niho ndokire ndoka tugicamania nake na ni mwega muno to ni acokirie nginya fare iyo na ndanengire mucara-ini hau niho ndambirie kuina riu ucio niwe one inspire like akanjira mundu afatie gwika uu gwika uu ndo fatie gwika uu yehure tugiruta wira kuu nijikarite ta mwaka ndarekondi nyimbo cia kuigiriria kuu na audio marekondaga na 7,000 na video na 10,000 no tondu mbeca iria ndarihagwo hau citigiganire ri yes ni majikaga favor ta mweri wa mbere akinjira tu ndo kurekondera o uguo na mbeca icio kitu tukuhure support muthuri wake ari producer akoragwo producer wa astute videos ya gikirekodi ndarikia kurekodi ri ginya video makinjikira riu njikarangite ta mwaka ri agikorwo na to maundu twa family maici ma family matiaraga makiamba magiseparate na nie nginuka gwitu gicagi riu ni ndauma ndina nyimbo igiri ndauma ndina rwimbo rumwe na rumwe rwikitwo video no rutiekirwo editing githie ngikaranga gicagi ngikirwo video ya rwimbo ruu arugikirwo YouTube ndacoka riu Nairobi ringi o gwetha mbia riu gucoka ko riu ngiconnectwo ni mundu ngiho connections ngithie Rongai haria ndathire ri hatiari handu horu ndo mwiretu ria ndathia kurutira wira ndoragira mwanae ari mwiretu mwega no riu aikaraga na mami wao na ni soso mukuru aya mukinya manywaga dawa cia pressure ndo yo ria makoragwo ari ai ni ndiuaga njiganire muno ndikuni undu wa coco cio ndaiguaga ta nginya arahe stress niki tondu ari muhash muno na nie ndihotanaga na andu ndire ngoro yo ya kumiriria muno eka kaundu tu ni ndarakara uga tokora thambia nyumba ugekira mai nginya homo thambia nyumba agakuria ni wekira mai homo rehe nyone kamore soso ni ndekira ndakwira rehe haha ukaigwa nginya wabweka ukangurika agicoka akiuga twari andu eri by the way soso ucio ni ohagwo pampers ni wagucenjio nguo ni waguthambio riu kwari na mutumia waroraga soso ucio na nie ndari mwana wa mwana soso ucio akiuga atiriri ati gutingihotekeka gukorwo na media ri nyumba umwe ni athie utigwo no umwe
ani zoso tu no mo understand ukikora na gore ku understand ona ndamu understand aka no hari itenda kadare mago ru edaga ni edigwo dorage mwana na dimurorage dia wako useje pampas kumekira guku muthambie kimwe akorema ya ari tondu menyerete maica maya utahoragira mami timonga mwira mami asa nie guku ndirona ta ngoikara mami akajira umiredia riu na giuma ri ndekire kura socio ni akoretwo auma na mwiretu wake ari wira ndamhorire thimu ngimwira ni ndenda guthie na ni pakete indo ciakwa ni guthie ndenda guthie akijari na ndi haraihu na mwana wako gutiga ngimwende ndimutige handu hana best yake ari hau akijira saduka mutige ngimwira atire ugo katha cigana akijira heta thaa 10 ugo ni gukorwo nginyite riu riri aranjira ugo ndina connection cia kundu kungi okay mutumio muini daruta gwake wira ri ni ajethera wira handu hangi riu koguo ni ngiuma ndiramenya haria ndirathi okay gitera mathata ma thaa 10 ugo to ndiendaga angore kou riu yeciragia atiriri ni mbeca ciratuma nyume kou na ndingehotire kumwira shosho wao torari mano riu ni ndamwiraga tu asa ni ndirigwa ngienda wira wanyu anyumba akijira basi eterera ijuke no ndiendaga kumweterera na atangioka hore kana kiundu ta kiu ni ngitaima mwana akoma kindu thaa 10:30 matikinyite ngiona reke chomoke tondu racoco we hakuhi kuma ugucoka ngiuga reke nyume riu ngimuhorera thimu kindu thaa 10:30 hau ngimuria wiko kijira ni hindi ndi haha stage ngimenya bus ucio ni akinya nie ngithie riu agioka akorie ndireku augire ndi muru ni sawa tondu ecirie ni ndauma tene ndamutigira mwana hau no ndambite gwikaragia mwana hau nginya mathaa maria ndamenyerete mokaga niho ndaumire ngithie handu hangi riu hau ndetherwo ni Esther hau naho ndaigua ndaiganira ngiganira ngikaranga muno hau ndaikara muno riu ndarekondi rwimbo rungi no bado ndiekite video riu ndenda gwika video ndarekondi rwimbo rungi ndiri oku ndakorwo ngithima event muno ndakorwo he somehow nginya ndahana ta ndenda kumenyeka hanini nyodo ndafatana muno na aini aya nene no bahati mbaya tondu ngoma nake ikoragwo na wiri muno ri tuthiete event ya Kezia wa karaoke ri thimu yakwa ikiguthwo ndi ngari-ini riu nginya andu aria manjui ma followers othe tukiura nuguo na nigetha riu njokie thimu ingi ri ni rwimbo ru ndarelease rwa mwisho rwa keri ngirwo rwimbo ndekirwo YouTube riu ni nyambie gushare ndiri na thimu ndiahuthira ka button yo yambijie thie njoya ya Safaricom nigetha hote gushare rwimbo haraka githingio ya thimu ya Safaricom kiambia gushare riu nona nginya kiria mafans ni gwetherera tondu account ire ndagerie gucokia ikirega riu ngindahingure ngi riu acoka zero ndacoka zero nginya aria tene ri matiramenya riu hau niho ndambirie riu gwetha tu followers riu hanini ngigeria gushare rwimbo rwakwa rugithianga onoko ndiaciire muno na ndiari na namba cia andu riu ri ni maundu mariku hihi ma wigure ma go challenge muno oini-ini kana ni morito mariku wacemanirie namo hindi iyo no maingi tondu kai industry ne no kwihe hinya nigetha industry ne no ri tondu gutire mundu tenda kumenyeka wigira wini ni urenda kumenyeka na riu nigetha umenyeke ri no nginya ndi na ya anene ni jamanitie na ini anene aiganona na ni hoyete uteithio kuma kurio na aigio koraga ni arata kunya ria muratheka nao mukaria story no hakinya ni hawo uteithia kana mundu ucio hayuko interested like ni tatarenda we umenyeke through yeye kana darenda ukwe famous sana umpite agioga kora ungienda aguteithie kana agushire rwimbo ni arenda akuhuthire ambe akome nawe nigetha aguteithie gushare rwimbo ru
ndikogweta mundu naona video ino ndakanjethe he mwini ndahoete twathiete event ya Joy Janet akirugeria riri sidia betagwa ngugate gicamania na mwini umwe na hindi iyo riu ri nigetha njamania nake ri ni hindi no ndikwa Esther o hindi ndauma gicagi ndarekondi rwimbo rwa mbere riu ni ndambia gucemania na ini ari tari ndona ugituika excited riu ngakena muno mwini ndiri ndona kana ki riu tuthiete event iyo ni ndamukwamiriire muno akina kimurora muno na notice to ndari mukenu muno agioka haria ndari akijira kairetu ni ndona wadora muno we sawa ngimwira ni gukena ndakona tondu ni muthenya wa mbere niona hakiri ciakwa citiari ati andeithie kindu kana ki no yake njuri atiri ungenda guteithia atia ngimwira atiriri Ngai no he korabo akijira ucio ti undu munene no nguhe korabo tugibangana tugacamania muthenya muna hoteli itagwo Blue Springs ni na ni tondu ndakiri mukenu muno ndoragia gugakiari ngithie o hau Blue Springs na ndiamenyaga ni kuriria ndoragiriria agioka akijira atiriri ndakinya hau gate ni ngimwira ndakinya gate-ini tondu twacenjanirie namba akijira igira ndi haha ngari-ini ng'ania ngimwira sai ni ndetigira guka hau ngari-ini akijira sawa reke nyume akiuma tugithie tugikara handu agetia irio tukiria na kanywaji yaguire wana tondu ndari na ushamba akijira riu urenda ngwinithie ni sawa ni ona ndigukurehia indi na studio nigukurekondera rwimbo na video nitukumenya uria ikuma haya agetiga ka turite hanini ri ndariaga no ushamba tondu ndetigagira ndiamenya nginya kuhuthira fork to homa riu ndakeri ngwiciria ni tekiria advantage nundu akaushamba kau agetiga irio hau akijira atiri he magini ndiraigua ngirio ni mutwe nake behave like mundu arario ni mutwe piu nginya ngimwiguira tha agithie he room agikoma agitiga hau kawareti agikua thimu akihurira thimu njikarangite akijira maki na bado atobete akahe tune ya rwimbo haya ni na ngikena ngiona mundu yo serious wathie rumu akihurira thimu akijira atiri ni ndaremererwo ona ndiona ta nguthie muci ndona ngurara guku we ikatiriri uka gwandikire rwimbo uthie wibundithagie ntukaina ria ngakorwo atia ndi sawa niere shamba wako wajiria atiriri thie ucio ni celeb githie na ngiingira ngenya njohagira tundu ni tene githie na ngiingira ndaingira ri akijira atiri na andu maigua ng'anie guku ri magutinda magioka haha makijira marenda selfie sokia murango ucio ni no ni mucoki murango ngigaruruka ri ngiona mundu uyu kaya honire akiambia kunyita ngiona he ha ni kwanyitana na ni uri itarenda na riu ni kindu ndetigagira hau ndaugaga ni tugikora tweragwo ni mami atiriri ungihutio ni mundu rume ni wahagia mukingo mwiroreri reke tombe tuthie break hanini tukena commercial break nitugucokereria na tuthina mbere kuigua rugano ruru ndeciria ngiona atiri ona korwo ni cerebu mai asa ndabatie kunjikania uguo ngimuria atiriri kwendi mugwete na uga wi murwaru niki kiuru kai wahona njira atiriri acai ni uria nguonire nyoni ndingiumiriria guikara nawe uguo he uria ngwendire ngoro yakwa yahuraga atia riu ni ngirikanaga story ndahetwo best yakwa turia ana gutha mundu rume na haha uguo
ina iru ngiuga atiriri kana ngeri no nĩ ndetigagira tondu akiri na hinya maso ndonaga ta ngĩhũrĩra kũu ngiuga atĩrĩ tondu haha nĩ koguo no nginya ndĩmũingĩrie box ndiĩ kũrĩa ũũgĩ ũcio umire ngĩhana ta ndetĩkĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũniboci tondu anyitĩte na hinya ũndũ ona itangĩhotire gwĩthara hau ngĩmwĩra niĩ ndetĩkĩra no ũmenye no ũmũ no ũmũthĩ nĩtwakicire na ũndũ ũcio ndũngenagia twakicire ahana ta ndamuoya hakiri rĩ nĩguo ndamũgũthire iteke na haha ngĩmũgũtha sehemu nyeti ngĩmũgũtha na iru ndamũgũtha ngĩũra ngĩhingũra na ngiuma ihenya ngĩthiĩ ndĩbara ona ndiathire na ngari ndathire magũrũ tondũ onaga ta ndathiĩ na ngari nĩ akũnginyĩra akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria Magine Wanjĩka nĩ niĩ weka ũũ nĩ wĩrĩtwo ng'ania nĩ kuuga atĩa ngĩmwĩra ũcio nĩwe na niĩ nĩ niĩ na niĩ ndingĩtuĩka we nawe ndũngĩtuĩka niĩ ũbatiĩ kũhe gĩtĩo gĩakwa no korwo nĩ ũrona ta ndĩ desperate siko desperate tena sana no korabu tũraĩkaga nawe na thicio nĩ hetwo nginya tune nginya mũthĩ ndĩciraga kũminĩra ngona ta we nĩguo yanjĩte rũimbo niĩ rĩ ngĩũra ngĩcoka mũciĩ atĩ gĩtinda kĩhũrĩra thimũ ndahũthagĩra kathimũ karĩa kanini tondũ hĩndĩ ndauma gĩcagi ngĩikaraga ngĩgũra thimũ ndagũra thimũ namba iria ciĩ thimũ-inĩ akĩni block twahĩtania akĩni block so singempigia na singemchat niliponunua simu ikubwa rĩu namba iria ciĩ rĩera-inĩ citigũkorwo WhatsApp-inĩ ndarĩ na namba yakwa ngĩposti tondũ rĩu mũtumia ũcio endagia gowns twĩtĩkaraga nake endagia gowns na mbete cia ũhiki ũguo ngĩposti mbete twendagia hau ciarĩ thaka we ngĩciĩkĩra status agĩũka inbox akĩnjũria ici ciko wapi ndietĩkirie ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ngĩona tarĩ kũngeria na hĩndĩ ĩyo nĩgetha ni block anjĩra harĩa akanyitwo nĩ ngona nĩ ngamwĩtĩkia nĩ ngamenya ye nĩ etagwo ng'ania ngĩmwĩra nĩ sawa we harĩa ũkanyitĩra rĩ ũrĩa ũkenda gwĩka we wĩke no wega hĩndĩ ndiamenyaga nĩ kwanĩkanagwo atĩ no thiĩ Facebook ndĩmwanĩte niĩ akĩnjũria atĩ ici ciĩkũ ngĩmwĩra Zimmerman afu ngĩmũria atĩrĩ ng'ania nĩ ũyũ ũraria nao akĩnjĩra sinaongea na Magimora ngĩmũria Ngai kwani si tulikosananga ama ni aje akĩnjĩra hata mimi nilirealize ni mimi nilikuwa na makosa so hiyo si kitu nitashinda nikiwa kwa roho kwa hivyo hata kwangu umeniblock keja nego block ete no niko kwa ni block weko ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩ Zimmerman akĩnjũria rĩu korabo ũgire ndũkwenda rĩngĩ ngĩmwĩra nĩ ngwenda mũno no harĩa ndonire wagua wana next time ũngĩenda twĩke korabo ndũkananjĩte handũ hoteli-inĩ noga twĩ public-inĩ tondũ ndamwĩtigĩrire akĩnjĩra sawa iTunes uko naye basi tutaimba fanya hivi siwe ni mtu mzima ngĩmwĩra of course akĩnjĩra sasa mimi nataka ufanye kitu ngĩmwĩra nini nitakuja hapa bypass nyingi ngĩona mũndũ nĩ ambia gũcokia maũndũ marĩa matene ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hata hiyo collabo na ciaka imenibu sitaki tena ndũkwenda collabo akiuga sawa ngĩkorwo ndũkwenda collabo rĩ niĩ ndigũgũthaitha na ndekĩra status nĩ wa mbere gũcomment akĩnjĩra you're so cute did you watch ulikatanga kuja bypass hiyo ndio so ikafika pahali sasa mimi ndiye na blue tick instead yes celeba ni blue tick mimi ndiye na blue tick to ndona rĩu mũndũ nĩ akwamĩrĩire harĩ niĩ na nĩ ta gĩkeno gĩake kĩarĩ achane na mimi kama ameshanitumia nina ningĩcanũka tondũ he mũndũ nderire ga story kau akĩnjĩra we Aini arĩ mũini akĩnjĩra Aini aya nĩgetha magũteithie kana nĩgetha ũteithĩke ona mũndũ wothe tuonaga gũkũ ateithĩtio nĩ mũini ũyũ mũnene tũkoragwo tũihũrĩirie maũndũ maingĩ mũno niĩ ngĩkua ngoro rĩu ũcio ngĩamba ngĩtigana nake no thikũ ici ni ndĩmũchataga rĩu ndamũchata hai arekora agĩcokia so nĩ ani one brokire ndathiĩ gĩcagi ndahũthagĩra thimũ ya mam nĩ ani one brokete rĩu nĩ twaragia ndendaga ndeithie gũcia rwĩmbo hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndaririci rwĩmbo rwa kerĩ
ngare kende mugeri nyone kana adeithie gushare though still not dimwendete uri ati kwenda na wendo ucio wakire kumwenda uri andu mendanite ukaigwa ngoro yaku ni endaga mundu ngania riu ngemu text ngimwira adeithie gushare rwimbo ngiona bado no ara insist tuthie ku ngiona tutirateithania hau niho anian blokeire no ni acokire kini block ringi riu ucio ngiona tutirateithania tutigitigana nake ngithie kwi muini ungi ucio nake o mundu rume bado riu nyona no menya nyona gatarume nio mangiteithia mundu muno andu ajari acio riu ucio ri nake ndendaga nake adeithie gushare ni mundu wamenyekanite heri boini rero kimenyeka muno ona thesi video ni famous no dirigite kumuigwa ngimwira adeithie gushare rwimbo kijirie ko link kimutumira ndio subscription yake koguo ndikania subscribe no na kikire insista kari ati kana ndina mundu no tuike mutumia ni waregire utuike mutumia waka wakeri riu ena mutumia already ati ndaga nduike mutumia wakeri ndio nao yoi ai ona kero tirateithania riu ni getha uteithio ni utuike mutumia riu ati nduike mutumia ai nie intention yangu nikienda kwake nataka nisaidie kushare wimbo yangu na kere hado adeithie uri agedeithia kana jendi guguteithia ri ambia kunjira kana ndina mundu kana nyete kuhikita mutumia wakeri tutirateithania nginya ugakua ngoro agiuma hau hindi no menya ndina miakia ndenda kumenya na inya nene riu ngihurira na kenge muhoya korabo ndamuhoya korabo ndaregire akenjira atiriri korabo ni ngukuhei no he mundu kuhituka harie nigetha afange maundu macio he mundu fangaga akihe namba ahe namba ri uria anake ahe namba ri ni thina kwa thamania na ndadira thamania na guruki uria aheire namba yake ri handu hatwari horo wa korabo na kenyambie kunana kwaria runano no muthenya wa mbere twaririe serious muno na kejira haria tugucemania tufange ndio utwari tuthiire akejira Sunday shoot handu hana koguo rekei nigukuhurira ndacoka ngimuchat hwaini kumuchatire tiori andu marake kube na nitukoragwo friends Facebook riu ni gwajuri aya ukoragwo ngania haya umuthi niguo ndakumenya handu ha ndeithie ri akiambia kwaria kejira umenye nie ri nie ingira ndaga kuhe korabo ndangigikuhe riu ni ambia guteka advantage anaweza kuteka advantage akijira thie gachere studio ngimenye studio ri kihanaga na ngimenye kana thauti yakwa no sitwarane albi yake juria kana ni nyinite ngimira ni nyinite mutumira link na subscribe ire ni kirewera ageshoka riu akijira ukai tuthikiririe kana thauti yakwa no sitwarane ngithie studio na ndiathire ndewika ndathire na beshte yako kumbe na kere ndiarithie studio ari na mifango yake ni ndathie twathire na beshte yako atuona ndakinya ari tondia kimenyaga studio hariri ndakinya ngimwira ndi handu hana akijira ri ona turi ri ndakenire ngiona tu ni aboe ko rimwe tondu ngikirigwo ni mundu ngijira igira igari ni basi tuthie ndimone studio na ni ngithie ndamenya twathi korora thauti ndecirie kwina andu tugithie studio twakore gutire mundu ona umwe ai ngimuria tere kaitogo karibe tugakwegangara na studio kejera ona cio imakoro mauma mathi event kwari Sunday mathi event na ko tumahe arafu riu utwikangire tondu nturenda guthie akijira toka haha na office-ini tugithi tukiingira office na office ira tuingirire mukana CCTV nyingi ko nginya ndaguraga guoya ngira akijira thirita bohe hagi ya wendo ai ngiona handu hanga ni hararituha na ni ndo ndetigagira ingibasa guku ndikuingira ngimura atiriri ni ri maundu ma ndona ta maranema reke tucoke tondu he handu tukuguthukaga kijuria nikigia tumuke na ucio kamwambia ni beshte yangu tumetoka naye church tulikuwa tunakuja tuende place fulani kijera sawa hende kidagwe tandukanoke na mundu
riu twauma na kuu ndiendirio na guikara muno nigetha na best yakwa ndagecirie he undu tureka na guku tukiuma ndauma riu nigugire atiriri ningia murugera gacai no gukona gutire thufuria theru kemena hatire na thina ni riu ndauma ngiboeka riu ngiuga ona sitawa independent mtu sitawa yomba msania nisaidie tondu ona hatire undu maraguteithia ndikawete ucio ngiona hatire undu turateithania nao nikasema acha kana nikusaidiana like ndatafuta mse ambaye ako chini mundu withi muno ucio no tuteithanie nake tumenye uria tukwambata hamwe tondu uria wigoro weterera guteithia mandaga guteithia na nigetha guteithie lazima akutekia advantage riu onye boisi ciakwa utenda kugota no muini ungi bado no tikana nake nĩ wega tondu rĩ kumugweta rĩ tondu karugano gake nĩ gaiguteithia mundu press mahari ucio ndienda kumugweta tondu arĩrĩ ucio tuge ntatwari ndugu it's okay there is no harm ucio no ingirire box ucio no ingirire box ucio ndingirire box ĩni tuturugano kire sawa ndingirire box ya umwe okay tore mwacemanire riu nigetha riu ndũngĩkĩingĩra box ya mũndũ mũtacemanĩtie ndamchatire WhatsApp we nĩwe wambirie kũmũchat ndenda kaona kĩandeithie ũrĩa mũndũ agĩthiĩ akĩgerageragia mũnyaka ndamuchatie na ni pastor nĩ mũini kana pastor nĩ mũini na ni pastor ndamuchatire oguo tukiaragia agikorwo ni aracokia message ciakwa muno ndirakena na nigakena no ni hindi ria kabere nigetha riu tucemanie na ucio wadwarite Blue Springs riu ucio ntwakoretwo tuingirana nake tukiguana no anjiraga atiriri tondu ndamwiraga ndithie gucia rwimbo akinjira atiriri nyabe ni chill atanisaidia time ikifika riu ndiare na haraka nake tondu ucio ni mundu tware ndugu nake so hata sikuwa namkimbiza ile ati nifanyie ucio ndiare na ruu no nigetha tuhitanie uyu wa Blue Springs ri niwe warehe mathogothanio na uyu ni ambia riu ta uria andu macinanagira mbica uguo akiambia gucina mbica matuhuhu maingi makiingira between tugikora ntwatigana no ti married tukwa married ndiga we ti married mundu ucio okay pastor ucio ni muhikaniu ndiamenyaga history nene yake no gwiciria ni ari no mutumia gwiciriria no menya na kuhurira thimu thita cio tukoti kugate ndahikaniti koguo ketuge ndio amenyaga historia yake muno tondu na kumumenya makeria ndoka kumumenya thaisi okay then na nigetha riu to ni ndendaga nyimbo ciakwa cidakorwo media-inĩ ni ndethanaga muno na ma presenter ndacemania na uria na DJ umwe wa Kameme TV tuiguanaga nake ambition tuiguanaga nyathakagira nyimbo media-inĩ no riu athaka thikũ ĩmwe haya riu nilikuwa nampush sana hata leo nichezee nilikuwa namuonyesha like niko tuned sana sasa ikafika place akiambia kujeraga ati sasa wewe ni wimbo tu unaniambia nikuchezea hata sijawahi kukuona sasa plans siku moja to meet muikaraga nao kuhuraga na ma video call matarathira no ni ndio yaga tondu ndarutaga wira wa nyumba ndio na uko mbali kuna watu huwezi pokea so doi mundu cio gutuhoka uge atia riu ndio yaga augaga ajitira kijuria uko wapi unafanya nini sasa leo nirarenga story icio ri agitia guthakagira rwimbo media riu ngana nginya ngikua ngoro ngari udika mufosi rege tondu ona thaici ingimutext ndimwire show yake kiambia ndimwire uthakire rwimbo ambagia kunjuria uko wapi nginya ukaboe kanono ukarigwo ri mundu uyo no kumucokeria atia na ndungigira box ndukwihuthira uru nigetha ati uthakire rwimbo kaba tuetere ihinda ria Ngai ni ngikua ngoro riu ma challenges macio ni ngoretwo ngigerera wini-ini
matumite ginya Ngai igua riu ni kaba kujitegemea na kuhoya Ngai na tunyitane na aya methe tuoyane iguru handu ha gwetera uria iguru guteithia riu ginya thaa ici uria wira-ini wa nyumba kana wacokire kwikaria okay dauma kuria ndathire hau gukurite dauma gwetaga atia Rongai haria ndathire ndarithie bururi wa nja okay no ndakoretwo twanditaga na mundu nake agikorwo ndari interested muno na niĩ guthii kuu ona mabishte makwa matiari interested na ndehariirie nigetha ndige wira kuu ni guthii ndathiaga na everything ilikuwa sorted mpaka visa ya kwenda everything ilikuwa sorted ngiona othe matirenda nginya uyu ndarenda uyu ndiradate riu na onake no mwini ngiuga atiriri Ngai ngiuga ereke posi ona ni guthie tondu uria matumire ona ni ngore guoya tondu matumaga nyone tari gikuo ndagira ngitiga ndatiga guthie ri ndoka na ndahika okay ni ukuhika riu ahikira uyu mukundikaga nake uyu mwini riu twaikara kuu twaikara ngwiciria na wiki ndithirite kuma tutigane kuma thaa turaria wiki ti thiru noga okay tuge wiki ni thiru na thiko ciganona oria andu makonfusanaga tukamba tuga separate no ti ati tutiganite uguo kwamba gu separate kuheana ihinda o mundu eciria uria arenda na muturire wake ketuge tutiganite tondu ngimukora na mundu no njurage ndugenda uyu sorry ndugenda uyu ni mwendete muno twamba gu separate ona keneje no agoka haha ndikano ni agoka tondu gwiciria no ni agoka tondu akugite ni agoka interview no akidi gutira ngimugweta ndio kana hena bata wa kumugweta no ye ndakire na mahitia gweta ndakire na mahitia renda gia ndokete riti muthuri waku ndo to turekano mwaura asa mwaura ti muthuri yeta ko Fred King kana Fred Karaja no kai tio sio si Fred yo kai yeta ko Fred King na ruta kawiro ha Kasarani okay so rukarentere no mukoreto mwenake no kwa hida riri twamba gutigana ri ndabire ndathi gwikara kwa best yakwa ngiciragia uri ngiika nigetha kamera tumenyete kana tugacokana okay ni magatha bari ni gathiete kawini riu ri aza ha challenges gakauga no wagerera muno riu ni kuri na muiretu kana hi mwanake orerireria gukorwo akiingira oini-ini ukuma advice atia ni rigi advice murore haria rigi advice muiretu we hau tondu heo majuragi ati igingira atia wini-ini kana ungiuga kora aranjira ati ndina namba yang'ani aranjirie tucemanie handu hana anyoni uria kuinagwo ni no nguteithie wire atiriri kwasa utanathie kwi mwini ati nigetha akuonia uria kuinagwo make sure hampatani mali pamejificha sana private mpatane publicly na ndukahenererio ni mundu ati ahudhire mwiri waku nigetha aguteithie tondu kaingi this industry I'm sorry to say this but ni hivyo kuko ni reality saa hii ndio msanii kusaidia mwenye ako juu lazima akutumie wengi wao hawa famous no ginya abe akome nawe nigetha aguteithie so we oroka hau etha mwini uria uwi onokoro ethi haezi kosa kitu anaweza kukuadvise naye mtu amerekodi wimbo lazima kuna anajua kunaenda hivi na hivi na hivi si lazima usaidie na ule ako juu etha tu mwini withi au uteithia okay nyimbo ciaku tuguciona ko
nyimbo ciakwa uguthie haria YouTube ugu search to Magi Mwaura yeah na wakinya hau subscribe or like comment na udeithie go share yeah okay na social platform ingi social platforms Facebook Margaret Mwaura ina hau he Margaret hena H mwisho Margaret Mwaura na kuko gine Magi Mwaura everywhere Magi Mwaura yeah good ndu tuhuterie rwimbo rwaku okay rwari YouTube enyinete rwimbo ruhana Ngai atumire Saitani akagerie Ayubu Saitani etereire Ayubu ni kuruma Ngai ciana ciake na mahio na indo cigithira no Ayubu akiuga Ngai wake tũraga muoyo na nĩ tondũ we kuona nĩ njũĩ ũtũraga muoyo ndũhiũhaga ndũceragĩrwo Ngai nĩ ngwetereire na nĩ tondũ we kuona nĩ njũĩ ũtũraga muoyo ũkanarwo Ngai nĩgetha wĩgocithie naniĩ. Thank you so much Magi Mwaura nĩ twakena mũno nĩ gũtũcerera kwa Jahu TV na nĩ thengiũ mũno nĩ gũshare rũgano rwaku na ithuĩ nĩgetha ũteithie andũ erĩ kana atatũ arĩa me handũ hihi mangĩbatara information ĩyo nĩgetha makorwo magĩteithĩka. We nawe mwĩroreri ngũririkanie subscribe ya channel ya mũndũ ta Magi nĩ ũgũkorwo ũkĩmũteithia mũno ũini-inĩ wake na ageni arĩa angĩ tũrĩũkaga tũgĩkũrehagĩra gũkũ studio. So thiĩ na mbere na gũikara hau tuthi na mbere na gũkũrehera ng'ano ingĩ nyingĩ makĩria na tuthi na mbere na kũmenya aini aitũ na andũ arĩa matũrigicĩirie makĩrĩ na ng'ano ciao cingĩgĩtũteithia ũtũũro-inĩ witũ. Thiĩ na mbere na gũshare link citũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe twawekĩra video citũ kũrĩa YouTube na ũtwandĩkĩre comment ũtwĩre ũratwamũkĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Until next time, njĩtagwo Zack Straight Kariuki.